Nĩ itũũra-inĩ rĩa Takwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Likoni, kaunti-inĩ ya Mombatha, kũrĩa tũrakinya mũciĩ-inĩ ũyũ. Na twaingĩra nyũmba-inĩ ĩno, tũgatũngwo nĩ mbica cia kĩeha na maithori cia ciana ici ithatũ ikomeire mĩkondoro mĩthiru matarĩ ona gĩtanda. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa famĩlĩ ĩno ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa na mathĩna maingĩ ma mũtũrĩre. Na shida pia, wana shida kusoma hawasomi, wana shida za nyumbani, chakula chenyewe shida, pa kulala shida, hospitali hawaendi. Mimi nina shida sana na hawa watoto. Nyina wa ciana ici Kanzo Mangale wa mĩaka 27 agatarĩria arĩ na ciana ithathatũ, kũrĩa ithatũ irĩ na mawathe matiganĩte ta kwaga kuona, kwaga kwaria o hamwe na kwaga kwĩmenya na kwĩhota. Na mmoja ana mpira pia yataka msaada ukatolewe ule mpira. Mwanzo hata sasa hii mpira unamletea matatizo, ana kifafa. Kwa siku zingine ana kifafa na usiku labda nimelala nifanye kumsikia wanguruma nienuke nimpake mafuta ya taa ndo dawa. Ndo nampa huyo mtoto. Na ici ingĩ ithatũ itongoretio nĩ ũrĩa mũkũrũ wao wa mĩaka 14 itirĩ na wathe o wothe, no gũtirĩ ona ũmwe ũkoretwo agĩthoma rĩrĩa mathomo marathiaga na mbere nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia mathomo na mabataro mangĩ. Mpaka wa leo huyo msichana alilia kusoma lakini nimeshindwa. Mimi sina nafasi ya kumfundisha na babake pia hana nafasi. Na pia ndugu zangu pia hawana nafasi. Kanzo agatũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake na wa ciana ici ciake ũkoretwo hatĩka-inĩ kuona ndarĩ na ũhoti, na mũthuri wake arutaga wĩra wa mĩako ũrĩa ũtakoragwo na mbeca cia igũrũ rĩa mathĩna mangĩ. Sababu matatizo mengi na yaona mimi mwenyewe. Arĩ na ũmĩrĩru ta mũciari agatũtarĩria ũrĩa akoretwo akĩrutanĩria nĩguo ciana ciake cikare mũtũrĩre mwagĩrĩru kuona ikoretwo igĩkoma thĩ. Tukang'ang'ana na macho sasa na mbeyu. Tukang'ang'ana na macho baada ya miezi 2 yualia mbeyu halali na kunyonya pia hataki. Ukimwangalia hivi kama macho yaja juu, ukimshika kichwa chabonyeza kama ndizi. Na tondũ mũriganio ũrĩ tha, arĩa marigainie na famĩlĩ ĩno magatarĩria ũrĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno na kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo. Ningeomba katika upande wetu, katika serikali yetu ya Kenya, kama pengine kuna wadhamini ambao wanaweza kudhamini mambo kama haya kwa matibabu yake, kwanza matibabu, ili makusudi nini hawa watoto wanapokuwa wazima, huyu mama naye pia kidogo atakuwa anafueni kiakili yake. Mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra famĩlĩ ĩno no amakinyĩre na namba ya thimũ ĩno: 0757 332 778. Gĩkeno kĩa mũciari o wothe gĩkoragwo kuona ciana ciake igĩkũra o wega o hamwe na gũtherema, ũndũ ũrĩa rĩu wĩumĩrĩtie harĩ Kanzo gũkũ agĩtigĩrĩra atĩ ciana ciake ciothe o hamwe na ici irĩ na mawathe nĩ ciatungatirwo na njĩra igwete. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu.